Riri gicunjĩ kinene kia muingi wa bũrũri na ikundi cia kũrĩra ihoto cia muingi irathiĩ na mbere na gũtetia tabarĩra cia thirikari ya Kenya Kwanza na ũhoti wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Rĩu president eteteire na kuga tabarĩra iria thirikari yake ĩrĩ nacio nĩ igũcenjia bũrũri. Akiaria harĩ kanitha-inĩ wa Stewards Revival Pentecostal Church gũkũ Nairobi, president augĩte kĩoneki gĩake kĩahota kwaga gũkinyanĩra na ihenya ũrĩa andũ mareciria, no gĩakinyanĩra bũrũri no gũcenjio gacenjia. We are going to change this country. Tumeitoa mahali ilikuwa bei ya unga ilikuwa 200, sasa ni 100. Unasema imefika 90. Na bado tunaisukuma. Rĩu nĩorĩtie muingi wa bũrũri ndũgathikĩrĩrie thũ ciake cia gĩũteti iria itete mwĩhoko na thirikari yake. I have no doubt in my mind we are going to change Kenya. Haitafanyika kama instant coffee. Haitafanyika ati kimiujiza, lakini itafanyika na mpango. Oho president nĩanĩrĩire mĩhang'o ya kwandĩkithia mbeũ njĩthĩ arĩa megũthiĩ mawĩra bũrũri-inĩ wa Jeremani nĩ kwambĩrĩria thĩinĩ wa ciumia 2 ciũkĩte thutha wa bũrũri wa Kenya gwĩkanĩra ngirimiti na bũrũri ũcio ya mĩeke ya mawĩra 250. Tarehe 27 ambaye ni kama wiki 2 zijazo kutakuwa na recruitment ya kwanza ya vijana wa Kenya watakao kwenda kufanya kazi Ujerumani. Hĩndĩ igongona rĩrĩ ũteti wa kũhũra mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ wĩkĩrĩirwo nĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na mũtongoria wa rĩngĩ bunge Kimani Ichung'wa. Gavana Sakaja okĩrĩire Gachagua thutha wake gũkĩrĩra itua rĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩa gũthamia ahũri biacara kuma thoko-inĩ ya Marigiti nginyagia thoko-inĩ njerũ ya Kagudo Road. Si mlinipatia kazi niwe gavana ama niwe gavana nusu? Si gavana kamili wa Kanairo. Unataka niendelee kufanya kazi ama nianze kubabaika nikiomba kila mali ruhusa? Si nifanye kazi? Nikalie kiti na sio mimi nimesema. Hakuna prefect wa Nairobi. Na ngumi ni ngapi? Handũ-inĩ hake Ichung'wa rĩu nĩorĩtie president ambĩke mĩhang'o ya kũhagũra Rigathi ta mũnini wake akĩmũgweta ta mũhĩnga thirikari-inĩ na kũmũhanania na nyoka. Don't be afraid. Shake off the snake. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do, to deliver our country safely to the shore. Thutha ũcio president akinyire igongona-inĩ rĩa kũrugũrio kwa diocese njerũ kanitha-inĩ wa AIPCA kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa oririe atongoria mekĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri handũ ha gwĩkĩrĩra ũteti wa mwaka wa 2027. Tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua. Lakini sasa tuko na miaka 3. Hii miaka 3 haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027. Panga kwanza vile ya kutumikia hawa wananchi. Munini wake Rigathi Gachagua nĩegũtanyĩtwo gwĩkinya igongona-inĩ rĩrĩ na ona gĩtĩ gĩake gĩkaharĩrio, no arĩgomera na gĩtĩ gĩake gĩatinda ũguo hihi agĩcirio nĩegwĩkinyia ona acereirwo ta ũrĩa akinyire igongona-inĩ rĩa Kũrinũ kaunti-inĩ ya Naikuru arĩ mũcerere mĩeri mĩnini mĩhĩtũku.